Ndakoire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere na tũkĩambĩrĩria ũrutani mwerũ kiumia gĩkĩ, ũrutani ũrĩa ũratwerekereria topic ĩrĩa tũrĩ nayo ya mwaka ũyũ. Topic itũ mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kwambarario nĩ Ngai, nĩ mwaka wa kũrutwo gĩkĩro kĩmwe tũtwarwo kĩu kĩngĩ, tondũ Ngai nĩ harĩirie kũrathima ciana ciake, nĩ harĩirie gũtwambatĩria, nĩ harĩirie gũtũtuga ona gũtwĩka wega. Kiumia gĩkĩ ndĩrenda tũrore ũhoro wĩgiĩ kwĩitũrũra, tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ marĩ thĩinĩ witũ Ngai aratwĩra tũtige kũmahingĩrĩria. Unlocking your potential, ũguo nĩguo ndĩrenda kuga na gĩthũngũ. Nĩ kũrĩ na maũndũ me thĩinĩ witũ Ngai angĩenda tũrekererie na nĩgetha tũtuĩke a kwamũkĩra kĩrathimo kĩrĩa tũretĩkia Ngai nĩ egũtũhe. Nĩ kũrĩ na maũndũ Ngai aratwĩra atĩ no nginya tũ reach that level, tũtige gũkorwo twĩ so reserved, no nginya tũkinye hau tũrekererie ngoro citũ, tũhingũre ngoro citũ, twĩitũrũre nĩgetha nake Ngai atige kũhingĩrĩria kana kinye handũ arekererie irathimo iria tũramwĩhokera nĩ egũtũrathima nacio, kana nĩgetha kinye handũ atwambatĩrie harĩa tũretĩkia nĩ egũtwambatĩria mwaka ũyũ. Amen. Nĩngwenda ũririkane read scripture itũ iriuma kũrĩ ciugo ciahũthĩrirwo nĩ Hana. Hana nĩ nyina wa Samueli, ũrĩa waugire atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrutaga athĩni rũkũngũ-inĩ rwa thĩ na agatũma maikaranie na nene. Tũthomaga ciugo icio thĩinĩ wa Samueli wa mbere 2 mũraini wa 18. Nĩ kũrĩ Ngai mũraini wa 8, nĩ kũrĩ Ngai ũrutaga athĩni rũkũngũ-inĩ rwa thĩ na agatũma maikaranie na nene. Icio nĩcio ciugo iria iratũtongoria. No reke ngwĩre nĩgetha Hana akinye handũ hau rĩ, nĩ tũraririkana akĩhoya athiĩte hekarũ-inĩ, na nĩ atũraga athiaga hekarũ-inĩ, no mũthenya ũyũ ũgĩtuĩka different gũkĩra mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Maandĩko maigaga atĩ rĩrĩa athire eitũrũrire mbere ya Ngai. Ũngĩthoma Samueli wa mbere 1 kuuma mũraini wa 12, maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa Hana athiaga na mbere kũhoya Jehova, Eli akĩmũbara kanua. Hana ahoyaga na ngoro yake, nacio iromo ciake nĩ ciainainaga, no mũgambo wake ndwaiguĩkaga. Eli agĩciria atĩ nĩ kũrĩo arĩtwo, akĩmũũria atĩrĩ, nĩ nginya rĩ ũgũikara ũrĩ mũrĩu? Eheria ndibei ĩyo yaku. Hana akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, tiguo mwathi wakwa, niĩ ndĩ mũndũ wa nja ũthĩnĩkĩte mũno, ndinyuĩte ndibei kana njohi, no nĩ ngoro yakwa ndĩraitũrũrĩra Jehova. Amen. No nginya tũkinye handũ hau ha gũitũrũrĩra ngoro citũ kũrĩ Ngai. Hatirĩ kĩndũ tũhithĩte, hatirĩ na reservation twĩ nayo. Ngoro citũ irũgame ũrĩa irĩ mbere ya Ngai. Maũndũ marĩa tũratũrastĩra Ngai tũmarekererie mbere ya Ngai, tũtuĩke andũ a gũitũrũra ngoro citũ, twĩre mwathani ũũ nĩguo hana, ũũ nĩguo wanyũmbire. Na gĩthũngũ, reke hũthĩre na gĩthũngũ njuge atĩ you must be naked before God, na wĩre Ngai ma yaku ũrĩa ĩhana. Hana aitũrũrire ngoro yake kũrĩ Ngai, akĩgirĩka, hihi akĩgwetera Ngai ciugo nditũ iria eragwo nĩ Penina. Hihi akĩgwetera Ngai mĩnyamaro yake na mathĩna na maruo marĩa ahĩtũkĩire, agĩitũrũra ngoro yake kũrĩ Ngai. Nĩ hauaga hinya kwĩra Ngai maũndũ mamwe. Wĩraga Ngai maũndũ na njĩra ya kũbacĩrĩra, ndũmwĩraga maũndũ kaumana, ndũrũgamaga mbere ya Ngai na ũkamwĩra ũrĩa ũraigua, ũrĩa ũreciria, kana maũndũ marĩa me thĩinĩ waku. Nĩ ũĩ gũtirĩ emotion Ngai atangĩhota kũhandwo. No ahandwo emotion ciaku cia marakara, no ahandwo gũteta gwaku, no ahande kũigua ũru gwaku. Gũtirĩ ũndũ Ngai angĩremwo nĩ gũkũhandwo. Na nĩkĩo ndenda tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ, my brother na my sister, Ngai angĩtũteithia tũtuĩke andũ a kwĩitũrũra, tũtige kwĩhitha, twĩitũrũre, tũrekererie ngoro citũ mbere ya Ngai, tondũ gũtirĩ ũndũ tũhĩtũkagĩra Ngai angĩremwo nĩ kũhandwo. Gũtirĩ ruo tũiguaga Ngai atangĩ understand. Nĩ wega gũthiaga mbere ya Ngai ũgaitũrũra maũndũ mbere ya Ngai ũrĩa mahana, ũkera mwathani cũthĩrĩria, ũga-communicate feeling ciaku, to mahoya. Amenya nĩ cia mbere ya Ngai twĩ diplomats, ũrenda kwĩra maũndũ Ngai na njĩra ĩhorerete.
rekereria ngoro yaku kũrĩ Ngai. Itũrũra ngoro yaku, itũrũra ruo rwaku, rĩra angĩkorwo nĩ ũkũrĩra mbere ya Ngai. Reke kũnyamarĩka gwaku na thĩna waku hihi ũrĩa ũrahĩtũkĩra ũmenywo nĩ Ngai. Tiga kũhithĩrĩra, rekereria ngoro yaku kũrĩ Ngai. Gũtirĩ ũndũ waku Ngai angĩremwo nĩ kũndirwo naguo. Tũgĩthiĩ na mbere gwĩtĩkia Ngai atĩ nĩ egũtwambararia na nĩ egũtũhingũrĩra mĩrango ya ũhotani mwaka ũyũ wa 2023. My brother na my sister, ndĩrenda gũkũũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, itũrũra ngoro yaku mbere ya Ngai. Gũtirĩ ũndũ Ngai angĩremwo nĩguo. Itũrũra ngoro, rekereria mang'ũrĩ maku, marakara maku, disappointment ciaku, ona kũrĩa ũraigua ta Ngai akũhĩtĩirie, rekereria mbere ya Ngai. He can handle it. Kũhona gwitũ na kwambarario gwitũ gũkwambĩrĩria rĩrĩa twaitũrũra ngoro ciitũ mbere ya Ngai, ũrĩa Hana ekire, nake Ngai akĩmũigua na akĩmũcokeria ihoya rĩake. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ kiumia gĩkĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ nĩ tũkũnyitanĩra nawe. Tafadhali angĩkorwo wĩna kĩũria kana kaũndũ ũngĩenda kũnjĩra njĩra, na Ngai nĩ egũkũrathima. Reke tũhoye hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa guoko gwaku kũrĩ hinya, kũrĩa gũtũtongoragia na kũrĩa gũtũheaga ũhotani o mũthenya o mũthenya. Watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ ihoya rĩa Hana, ũrĩa ahoire na gĩkwĩra Ngai agĩtũrũra ngoro yake mbere yaku, agĩkwĩra ruo rwake, mĩnyamaro yake na maũndũ maritũ marĩa ahĩtũkĩire, na Mwathani nĩ wamwambaririe. My brother na my sister, magĩtũrũra ngoro ciao mbere yaku, makwĩre ruo rwao, disappointment ciao na maũndũ maritũ marĩa marahĩtũkĩra, mathikĩrĩrie no tuĩke wa kũmateithia. Nĩ ndamarathima, marathime thĩinĩ wa family ciao, thĩinĩ wa mawĩra mao, thĩinĩ wa biacara ciao, thĩinĩ wa ũtungata wao, thĩinĩ wa ũreri wao, na maũndũ marĩa marakwĩhokera, Mwathi wakwa tuĩka wa kũmonekanĩra. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twĩtĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Itũrũra ngoro yaku mbere ya Ngai. He can handle it. Thengiũ, rathimwo nĩ Ngai na ũtithie thayũ. Asante sana.